Igoti-inĩ rinene nĩkuo mwĩkũĩrwo Anne Adhiambo arũgamĩte mbaũ-inĩ gwĩtĩka thitango ciĩgiĩ kũragwo kwa mũruti wĩra wa thibitarĩ wa Nairobi Eric Maigo. Adhiambo atigĩte igoti rĩgegete thutha wake gwĩtĩkĩra nĩwe woragire Maigo, ona thutha wa mũcirithania Kanyi Kĩmondo kũmũcokerithia maita matatũ. Adhiambo athiĩte na mbere na gwĩtĩkĩra nĩwe wagerire ngero ĩyo. Mũcirithania Kĩmondo orĩtie mwĩkũĩrwo ambe aranĩrie na mawakiri ake mbere ya acokete igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra kũrĩa akarũgama mbere ya mũcirithania Diana Mochache tarĩki 8 mweri ũkĩte wa 11. Narĩo igoti rĩa Eldoret nĩrĩrĩkĩtie kũnyita Naftali Kĩnuthia na mahĩtia ma kũraga Ivy Wangeci, mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya Moi. Mũcirithania Reuben Gĩthĩnji augĩte kũrĩ na wĩira wa kũigana kuonania Kĩnuthia nĩwe wagerire ngero ĩno mĩaka 4 mĩhĩtũku. Augĩte itua rĩgakinyanĩrio tarĩki 22 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Nao ekwĩrwo atatũ njũragano-inĩ ya atumia erĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok nĩ makanĩte thitango ici kũrĩa mũcirithania Grace Nzioka wa igoti rĩa Naivasha athanĩte mathiĩ na mbere na gũikara rumande, na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 29 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2024. Evelyn Wanza na Faith Nthemba arĩa nĩ ekwĩrwo akũraga mũrami wa njuĩrĩ wa Mlolongo Jennifer Mwende nĩ makanĩte thitango ĩno mbere ya mũcirithania Margaret Muigai igoti-inĩ rĩa Machakos. And on 14th we shall have the investigation officer to be cross-examined on the affidavit opposing bail and bond. Erĩ aya megũthiĩ na mbere na gũikara rumande, na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 14 mweri ũkĩte wa 11. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.